Ngeithi cia mwanya rucini rwa umuthi tukauga karibu sana thiini wa tabarira ya Kimuri ni ceceni ya Inooro TV. Matanya maitu weekend yanyu ni irari horeru na ati rucini rwanyu ni rwanjireirie rwi rurathime. Ni njitagwo Michael Jenga jamba wira rwa rucini ni ndina kauru uri oho wega piu no kwirekaine Friday no kuhorera kuria kwa mbari citu kwa mbari cianyu ni ndomaga indi na uru au kirora na heho aga kwina handu angera kinya ageka hutia inyanya handu gathie ikongererwo kiria we turwaga na Benjamin wa ngari to ni uga kwi mogetho gwi kihu kwi muoria ngamuria group bombing ni okire riu kihu kiria kiari kuo gititura anga na muoria nyoria ngona oroka mbere na gathano ndike na uru ni kigeithitio muno ni CN wanja wa Kiuloji twa na keira okay njira ndukigeithirie murato cio akwa no mwene auta wira mwega asanti no na ndina muria kaini tararuta umuthe turari horo wa state of the nation na ni maundu maria makoretwo mekuo na campaign wa gwitwira mathire maya makinya kwi trilioni 5 ni atia mareka ma 1.7 tondu akire bunge hindi 1.7 trillion guko uguo mau andu marakeingatwo na ni tukwenda muno twaririe horo cio wa mau tondu utige kuoyo na itheru mundu akoya horo ucio na itheru kwi andu meku ucoko koya undu ukanjia kuraria na ukanjia kuga ati angania na no tukuria wakapeka na 2013 mao yari kuo makihoya kura kana rokire gatagati no kuria no kiuria ni ndi rokire na kana ni marugamire hena andu ala library ngumuragia teta twethere imishemanio ya either NASA kana Jubilee 2013 mutugonie uri andu acio maigaga kou tondu micemanio ya kirikuo na thukuru no iracinwo tukora oro igi ungumania kuratuika atiriri ni weno weka citagwo decoy ati ni marakeingatwo na hena andu angi marauga ati ningi ite ici ni ikugayanwo mundu itu CIA fact book ya yonanagia andu uria maigana ati gutuike ndaurire ici ithano nginya cikoragwo thiini wa thirikari hena andu mena meciria anga no rituika president no rituika executive prime minister no rituika vice deputy president no rituika deputy prime minister koguo ngio ndurire ciothe ithano iria irwaga ri ati bururi ono wahorera tuigwe me haha twina Zack Kinothia the only one he mundu ranjirire onaga njuire yako Kimuri akamenya ni giatoka karibu sana karibu na radio ine ni twerirwo ati inyuthi cia gwa Zack ni kuhinga irahinga tondu anake aria mamwiragira na aria makoragwo makikenda makigwa wega ni maundu maria akoragwo namo ona maratigire kwenja Thank you Jenga na Nderitu ana ningine mheshimiwa wa Juja honorable Itito Munywa Itito kana wa Kape rekenya bali na kwira na kera maranjirorera tondu ndaikia maitho manjarara ni ndirona ugwati wirikie marere njuire niguo tukamukiria ituika na ritigitie imera inyatu na ni tukaria mukira no mangigakorwo menjete ta nyungu ngurumanie ni makaigwa heho kana mathecho ni meigwe kiuma na iguru koguo nderu na njuire itire njugo na nakeria marathikiriria mamenye wari Samson hinya wa ruriri wi njuire-ini na tuthiete wega reke njuge atiriri ni ndu wa gitio kia show ya ira kana karia turatangathire ni karonekire ni ndirahurirwo thimu ndirerwo ni mundu agoka kana Nairobi gagacerera riu ugacera nako kwa mundu wanyu ni guku mathare na gakimenyerete gicagi guku riu Nairobi huruma riu gagathie ko join iheirie ingi magithaki mahure mubira riu gatuma kaingira ihe oke gacoka kwao kugetha kwao karigano kwa tatawe ikaraga kwao no ni karakionekire koguo no wega muno kana ka haria ka Faris wa Kabari kana Fari kana gake ni karonekire ira and that is very good thanks to Inooro family and thanks to the show yesterday ndagaithia maitu kongo maitu na hunyo waku ndakurire no ngoi marathome kondo ndegathuke na no wega nengera ugathukure no geithike na andu aria othe maratuthikiriria me matura mothe magi kwi maria mathiurukiire ni irima inya kirembi ruiru irima cia njahi
mitamburuko ya Nyandarua na nginya iria ria cumbi mugikuyu othe atuthikiriria agithike na njira nene muno. Thank you. Mike nĩ ngomba kũhera nĩ ndĩatangathĩte atĩ Zack ndarĩ na mũndũ na he mũndũ ndĩrahĩtĩirie no na ndĩrenda kuga ona TV atĩrĩrĩ nĩ tondũ ndarĩ anjĩra atĩ wĩho no tondũ wĩho niĩ nĩ ndahera ndikauga rĩngĩ atĩ Zack ndarĩ mũndũ na ndanamuona niĩ ndahera na igua maikire ko ena mũndũ ndanamuona ũngĩkiuga ciume nene no ũrĩa maikionire tiwe twĩna mheshimiwa mũmbunge mũhure ĩrĩ tamu ya kerĩ kũrĩa Juja njĩragwo nĩ Ngai yarĩ yo hĩndĩ yuka Ju nĩyo yarĩ ya mũtumia na Ja nĩyo yarĩ ya mũndũrũme nĩwe mũmbunge kũrĩa Juja mheshimiwa Francis Waitito wa Kapei. Karibu sana. Asante sana. Uri o mundu itu. Ni ndi na uru. Ni uhana wega muno. Ndiamucokeria ngatho muno. Ni mahoya maria muhoeire. Na riu ndirathie njagirite. Riu ona ndathie guthimwo ni ndirerwo riu we ukite sawa sawa muno. Maitu nake athimwo nake kanse yokite wega muno. Riu koguo ni ndirathiururuka ngiraga andu no kiria ndaigua mauga uhoro wa heho ni mahe kwina heho no maundu maria ereka ri ta Murang'a na kuria kungiri ni kahwera cina tondu kurakorwo na kariua kanini gacoke goka na ihenya andu megeciria ni CBD he dawa ikwendwo makagura nigetha ikagiririria kahua kau kuma ta mere tondu wanarugamirira mashamba ma miaka mingi muno na niho ndiraroraga ngona ona murata kwa gavana wa kuu ni magirirwo ni gucerera arimi tondu kahua kau he dawa muno twindugu muno nake riu koguo magitire na ona guku Kiambu na kuria kungi Waitito na aria angi mathie kuria Kianda tondu na agriculture ni devolved mena officers do na kiria Murang'a ri minister wa kiria wa agriculture no gugu Kiambu no ni maumire matige guikara na kuu thiini maumire mateithia andu ini. Thank you. Karibu sana. No akigwa ona korwo ni tumuthekagirira ati inyo mwena Jomo Kenyatta University ya technology ona iko kwaje it's a premier university na mutime huthagira nondu wa mathina ta macio wagweta no turikia tareu ona Juja ri ina Jomo Kenyatta University na ina coffee research riu okorwo ni timu ire yathumwo ni governor ni thie haria coffee research megwirwo na maheo ngari na mundu guthie kurora migunda yao to ni turihaga igoti riu koguo ti tuhu riu ri giathe ni giuke tukienda kwariria undu wigie bururi wiha na tukorania bururi ukinyete ha na ni maundu maria turakorwo tukiona thiini wa bururi u siasa moi augire siasa mbaya maisha mbaya tukorania maisha maria turaikara ni undu wa siasa citu mheshimiwa ni undu wa urimu witu ithue ta aikia kurai kana ni undu wa kwiyenda kwa tongoria na ndika tumete atongoria kana tumete ateti ora tuna kiuria turoria mutetiri ni mutongoria ndio no kiuria turageragia kwiyuria no ciuria turageragia kwiyuria tukoria atiriri bururi u witu wiha ciana ni ciukirire na njira nene Kangaru iria turaragia horo wa muthenya ungi ni maracinire Kangaru boys friends Kamusinga ni maracinire tukorania atiriri mheshimiwa ni haturatera makinya ta bururi kindu kiria andu mekwenda gwika ni guikara me kindu kimwe tondu riu ngirora horo wa macukuru ta hindi ino matiangioka macino gucino andu mageciragia ndararuta wira na ni aruta wira kuigana ni undu wa ciana icio citu no riu nao arimu aria mekuori na kwina andu a thirikari nao mandigitwo ni thirikari ya kurora macukuru macio ri angikorwo matira investigate na makarora biu kurathia atia nigetha mundu uria wina mahindi agathii igoti-ini ri okorwo ni ciana iria ciracina ciamenyeka nicio nacio igakorwo ni irathii go discipline kana gutwarwo igoti-ini kanondu no riu gwatuika cukuru ni yacinwo tutiraigua atiriri yacinwo ni amaranyitirwo no riu umenye nginya mwarimu ona angihitia anyite kairitu kou
mwarimu ucio ndatwaragwo igoti-inĩ ũrĩa we ũngĩtwara wĩiguane kora mawatho macio mamwe nĩmo mekũra macenjio ma tene nĩgetha cukuru ĩgatiga gũkorwo education independent hau nĩho kũrathiĩra ũru na gwathiĩ ũguo nĩ gũgũcoka kwagĩre na arĩa maranjigwo na no twĩkĩre petition ĩyo bunge na tũcenjie ũhoro ũcio tondũ nayo education ndĩratuĩka devolved ũguo na security nĩ tũkinya hau ona nyingĩ tũthiĩ tũkĩoranagia ona mĩgũnda ĩyo ndĩrona ĩrarĩ o thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ kwĩna Roraka land petition ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro atwĩre nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere kũu no Zack mbeũ njĩthĩ nĩkĩ na ũnjohere nĩ kuga nĩ ũgũrũki ũrĩkũ ũyũ tũrona wĩna mbeũ njĩthĩ wa gũkorwo atĩ o handũ thĩinĩ wa bũrũri nĩ gũcina maracina reka ngũcokerie ngwĩre atĩrĩrĩ every generation has its own level of madness na thukuru ĩrĩa yarĩ ya mbere gũcinwo tamu ĩno tondũ ĩno nĩ tamu ya kerĩ ĩrathiĩ gũthira thukuru ĩrĩa yarĩ ya mbere gũcinwo high school they had genuine grievances magĩcivent ũru nĩwanyita ndauga atĩrĩrĩ arutwo marĩ na genuine grievances magĩcivent ũru magĩciunithĩria na gĩkũũ kĩega nĩ kuunithia magĩciunithĩria ũru marakara mao makĩmaunithĩria mwaki-inĩ he kaũndũ ka gũtũ nĩ mheshimiwa kegiĩ mwarimũ na nĩ wega ngwete haha njuge atĩrĩrĩ ndanagĩkorwo ndĩ hihi haha I am the youngest person ule urari thukuru I'm the person urari thukuru recently ni ndirari high school recently na no urari thukuru ha turi uthuri ndikiri on high level ungirora wone grievances iria cikoragwo na andu anini ri aria me high school ri ni grievances cingĩresolvwo nĩ mũndũ ũrĩa ũretwo mwarimu wĩna mĩaka ya ku understand ta mũciari wake no nĩ tondũ wa mĩgendere ĩrĩa mwarimu ageraga ri urona tarĩ ũciana na nĩ tũkorwo na thĩna ũcio mũno wa ciari kuonaga ona mũndũ no ũretwo mwana ona weka atĩ ũroneka ũrĩ o mwana wetia grievances ũroneka ũrĩ o mwana wagweta kaũndũ ũrĩa tarĩu high school nĩ kũrĩ thĩna ũkorwo na arimũ na nĩo ngwa address ũngĩhĩtia ũrie kĩũria tiga gĩa gĩthomo ũrie kaũndũ tarĩu kwa nini chakula leo haijatosha kana urie kwa nini leo chumvi imezidi kana urie kwa nini leo hata hakuna maji wĩtagwo nĩ right insight kĩndũ gĩa mbere wĩkaga nĩ mwarimu you are labeled Raburosa no wĩtagwo we mũtuthũri wa ngũĩ we rĩu ũgatũra ũkirĩte atĩa hangĩkagĩa kĩmũndũ na kũrĩa na andũ matikĩreraga ũndũ ũmwe ciana ciumĩte different background tarĩu thukuru hĩndĩ itũ rĩ tondũ nĩ twa survive gũcina rĩ kanda rĩa ndagũcinithia rĩ tondũ twamĩrũgamirie ũtukũ ũcio twĩna kanda ĩngĩ onokorwo nĩ ndĩrira mũno na no ndingĩririkana kanda ũrĩa yetagwo yo yendaga gũcina no ndirikane mwaka ũcio wa 07 kanda day school captain kanda ĩrĩa yarĩ dom captain kũrĩa kwenda gũcinwo thĩ tondũ twarĩ igũrũ thĩ kũrĩa kwendaga gũcinwo kamũndũ karĩa kendaga gũcinithia rĩ niĩ ndoimire na hockey stick tũthiĩ tũkahĩte imũndũ icio ciarĩ cia form 3 to form 4 tũthiĩ tũhĩte tondũ twendaga gwĩka mock nao marenda gũcina thukuru rĩu kanda ĩyo nayo yaumire na hũma kanda ĩyo data yakwa no ndĩmĩririkanaga wega ũrĩa gwathire harĩa twanyitĩire gacamba kau gatanaingĩra mũkorobia-inĩ rĩ kau kendaga kũhũra kĩbiriti rĩ ndũĩ niĩ ndatĩrĩnĩtwo atĩrĩrĩ mũndũ ta ũcio rĩ mũringe maru age hinya amwe kana gathũng'wa na hockey stick ngĩndaumĩte na hockey stick no huni wamũhũrire theci ya mũtwe rĩu rĩ Ngai nĩ mwega tondũ igego rĩa theci rĩahatũkĩire haha harĩ kĩmunyo gakothi kanini gĩũka islidete atĩa na huni ĩno ndonaga nĩ huni thĩna ona tiga atuĩtwo captain wa thukuru ĩgakorwo rĩu nĩ ena he is in charge of discipline if he was not in charge of discipline no ũngĩatinaga kanda ĩyo ona niĩ ĩngĩanjinĩte ũrĩa ndoni ndekĩrĩ huni njega so the point ĩrĩa ĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ wega arimũ arĩa maratũthikĩrĩria mamenye ciana icio ciĩ between 13 to 18 icio ciĩ thukuru grievances ciao maitho-inĩ maitũ nĩ peti maitho-inĩ mao maitũ na arimũ nĩ grievances peti nĩ tũmaũndũ tũnini tũndũ tũnini tũtarĩ na mwerekera no nĩ thĩna it means a lot to those children tondũ ĩyo nĩyo gap ĩrĩa marĩ ya meciria manegena nĩ kaũndũ rĩ tiga kũmonia kĩboko manegena nĩ kaũndũ rĩ tiga kũmathreaten gĩakĩeheririo ona kĩboko kĩu kĩrĩ okuo na nĩ kĩega niĩ ona ingĩ mwarimũ ũrohirwo nĩ kũhũra nĩ kũgũtha gũthire ũru na nĩ professional hazard no gũthe mũndũ akuo ona nĩ maũndũ maingĩ magĩkĩkaga tiga kũmũthitũra kamwĩra nĩ tũgũkũingata we kwaca wethio wĩ mũndũ mũru mũno ikara thĩ nake ũmũrie atĩrĩrĩ nakorwo nĩ ũmwe wĩ mwarimũ nĩkĩ thĩna ũthire
nä mwona gona hendi nä okaga kwagä inegene kå rä a DH captain kwagä dining hall kå rä arimå mokaga marumanä te na mahå rä te mä kebe makä gå thana no he mwarimå okaga koiga ai nä kä rä onake agoka akagamba tau mwarimå agamba harä rä u rä arauga atä arauga no ende kå menya nä kä kä ramå negenia ä tondå nä ndikanaga he mwarimå ekaga å guo å guo mwagamba rä he mwarimå oka arumanä te kua hå rä te andå na iboko hä ndä itå nä gwakä ra iboko må kä hå rithanagio na å karumwo må no waicå rä two rä må ndå engereire guoya no mwagamba rä okorwo nake akagamba må kagamba må kä gå thaa mathaburia nake agoka akoya yake rä u må gatheka mwatheka arä akamå ria iko cindagani ukaiga itakura haitoshi ageta kitares eta kitares rä irio cikongererwo immediately na koiga ongeza hapo watu wakule hapa uone hawa ni wanaume rä u mwarimu ucio rä nä arehe kä ndå kä rarehe tension nä yaka atä nä acoka no kå ngä kinya ciana cirarehe kaå ndå as little as atä gå tiuma na dasta ya kå hura bodi kä rathiä ng'ania nä kå inegene rä a mbä rä nake mwarimå rä arumana oiga rä må cati mahure nacio kana thimå cia thä inä må kaurä mwarimå nä aruma ciana ciaigua ciä mene må no na hä ndä ä yo nä age of identity ä rä a tå ragä na nderi tå kauga atä rä rä mä aka ä yo nä ya identity kwimenya mwana å cio nä areyetha ndå geke å ndå å ngä tå ma emene tondå emena ona mä ciä no ciana ikererwo mä ciä rä å ngä ka kana kaå ndå kemene rä å koraga nä ekire iå ndå either nä itire maä å rä rä kana nä acinire mä kondoro yake kana nä aregire gwä yani o tå ndå tu defiance ya ciana personally koguo rä å horo wa mä aki ya thukuru rä ä rambä rä ria nä tondå wa grievances thukuru imwe no rä u ä tambä te nä tondå wa kä ndå kä retwo pressure igeranio nä irekwo katåthi parliament harä o handå itiretikania no nä tå gå coka twambe tå thiä parliament kå rä a kwä na Ruaraka land scandal nä yo ĩrathiĩ na mbere nä guo kå rakä å rä rio maå ndå maingä reke tå ingä re kuo tå igue nä atä a kå rathiĩ na mbere because of the danger of derailing the focus of a committee that has sat over time on a specific issue. But I want to thank you. Chair, my questions can be answered now or later, based on your direction. Number one, I'd love to know, because we are aware of many other cases in the county of Nairobi. How many other such transactions have been undertaken by the ministry within the last 5 or so years? Ruaraka has come up through the way it came to this committee, but there could be many others, schools, especially in the city. Secondly, do you have a repository currently of the land holding and the status of land holding of our schools in Nairobi County? I'm aware of many other schools with such situations. One example that comes to mind is Uhuru Secondary School that burnt just the other day. And there's been a tussle on the land ownership there. We have Embakasi Girls and Embakasi South. We have in other 5 sub-counties, including Langata, similar cases. Is it possible to get this information from the ministry on the status of land holding of public schools in Nairobi County? Before the CS response, Senator Omanga, Professor Ongeri. Just a very straightforward question. CS Amina, Ambassador Amina, given a similar situation today, can you briefly state what steps you would take to preserve the interests of government in a matter of this nature? Because as my other colleagues have said, the school itself, when we visited the site, they have no knowledge that there's been any contention on the ownership of that land. They were very surprised. Secondly, you have admitted before this committee, the chair of the Lands Commission is the one who initiated the process. Where was the trigger mechanism coming from? And I think it's also important to note the dates at which this issue was being canvassed. It was around July. First, the previous financial year, running into the next financial year. And when an amount of 1.5 billion shillings is released, that's a lot of money. Wouldn't you have asked for custodial papers
or your interest registered in this transaction. As we stand today, we don't know where the interest of the Ministry of Education is. Thank you, Professor. And Professor, because we've met many other stakeholders, it would be a point of information that the charge on the property was only registered after our meeting with the CS Lands. There was no charge on the property before the CS Lands came here. And that charge was only registered after that meeting. So it means that before then, there was no action taken by the Ministry of Education through NLC for government's interest on that land to be registered. But CS, I'd like you to respond to the issues, and please take note of the tone of the questions from the members. We are not here to fix you or to lynch you or to crucify you. We are here to find a way of solving what seems to be a problem. And you have already accepted that there could have been lapses. So have that kind of attitude that we are not trying to push you into a box, but looking for solutions. You can proceed. Chair, with the question that was posed on the budget. Now, the notes that I have in front of me indicate that the additional resources that amount to the 1.5 that were sought by the ministries were actually captured under legal dues. That there's an item that we have in the ministry on legal dues, and it was to settle the payment due to compulsory acquisition of land for Oraka High School and Drive-In Primary School. So it was regularized under the supplementary budget. I don't want to give any judgment as to why and how and whatever, because as I said, we actually include in supplementary budgets additional resources that we may require for activities that may have happened between the budget periods. But that's the information that I have, that this was sought under the supplementary budget, and it was under the item legal dues, and we have that item in our budget. So that's what I can say about that. Was the right process followed? I think that would be left to your own judgments as well. On the instruments of because that was my question. Actually, just what I had sought to establish was, yes, you have said that there was a supplement. It was a supplementary budget that had to be occasioned for that payment. Mm-hmm. And so what I just wanted you to put to clarity. Niguo kurathi na mbere kuria kamiti ya Senate kuria bunge ni CS aragicokia ciuria kuringana ni undu wa ngucanio iria koretwo ho na mugunda wa Rwaraka ni njui ni tuko tukiwaririria ona ha thiini wa Kimuri tukoretwo muno tukiurania thirikari ikagura mugunda kuma gwi thirikari itekumenya ati mugunda ucio ni wa thirikari na thirikari irafacilitete kwenderia thirikari na ni thirikari iraruta mbeca yenderie thirikari eni na ona tau ndathikiriria oiga ni supplementary budget auga legal dues cia kuriha mugunda rionine mwene mugunda ucio akiuga ati makiria ma miaka 34 ciria ndari access mugunda ucio ona araugire ni ararihirwo raithi muno ararendirie hathara na ugire negro billion 25 athi aka invest kundu konge na kana kama mthitange Dubai wakape migunda ino irarehera thina migunda ino irarehera thina tondu wakwa korora uria kwagiriire tondu katiba ikuo Kenya na no muhaka ithuĩ tuthuritwo ni andu tukorwo ni ithuĩ turarora maundu macio uria magiriire tero na kamiti icio rona igithio ndagwithie ndi wa agriculture ni Mombasa ati makirehe report maroko muthi rimwe ni ukuremwo ni guthii tondu ni urora ni kahinda urathie gute okorwo riu ni kamiti ino ya Senate imwite murie maundu macio icoke ningi kamiti itu ya bunge nayo igiri kana ithatu ningi imwite imurie uhoro ucio hana thari rugano no riu korwo ni mundu oneke ena mahitia oyu atwarwo njera
hatiri odore ungitiga cio wewe na mahitia maya na moikite kamite iroka guchunguza ngi nigethe twarire speaker itibo haria nigetha mucoke muikare ko muthenya mugima mugidebate orojo ithe uko mundu ndahitia ni ahitia taru ungiuria andu ajuja mashukuru mothe majuja riu matigarite da mashukuru ta manano ugo to ndirathie wona ndathie ngathie riu ngoya ndithi ngamwira ndenda kuona uthiete na mbere cukuru ye corona title na cirathi riu ikaheo title tondu ucio ni wira wakwa na ndithi wa kurugamirira andu ajuja makaheo mataito okorwo ni mugunda ta teria riu ijuja ire yari ya muingi igicoka magitunywo ta tuiga na kuria kungi na makiingatwo the riu ona maikaraga ruiru kundu okorwo ni tuiga teo riu ona warora mwene ari muthungu ucio ahetwo ni mugunda muthungu ucio ahetwo ni thirikari mugunda tuhu koguo riu nake akauga ni atigira andu acio atuiga mugunda kanuthu kao tuhu ni kumarutira wira riu akauga ni endio cio ngi wagurirwo ni njega wa Karume no uria guthiete maturaga igoti ahetwo ni thirikari tuhu tene gutangiendagio migunda na thungu moka mundu akoya haria kwenda no riu nake agithie ri ni atiga ringi aneana tuhu kana akendia kanyamu kanini ka ndege no riu kuma hindi iria maundu macio manyitanire riu ikoragwo riu mugunda ukirite thahabu tondu riu nao aria aingi urona ni aria maratunyana migunda riu nuraigua acio mekuria Mau Forest marathie magitetaga ni mararutwo na mutito no muhaka marutwo tondu ona munene wao riria ari kuo gwitwo Moi hindi rio ire kuria magirijia migunda akihanda macani no amuririe ndathia munengere kuko macani kuko kungi kurehe mbura utanateriki ri maiko eka undu turumire ndui guku ni Kimuri turumireire kuratuika kuima scandal CS marahanyuka Senate ndiwona uria kuhana ri ngurikirie na gutiri undu wa bata maiko kuma kana ni kamite ya cukari kana ni rorona haha no maigue wega na tuke maunie TV ini no report hiyo ri is just a recommendation no DCI na DPP na thirikari ni yobati ukureke uta wira riu harehe na oversight iriku riu thutha wa uguo tuona asakaja hari ari so huo riu tondu CS ni okari report igucoka ikwate egutwarwo ku atwara etagwe kwethuru etagwate uriku Lusaka speaker atwarirwo gweka atena report hiyo newe speaker wao ni maandika report atakire marathondekirwo nderitu riu uria mahana ri na noguo ona bunge iria ndi ihana ri hindi ino riu aya maretwo ni senators matiagirwo ni gukorwo makiaria uhoro wa national government tondu the government was devolved ithi wira wao ni kurora counties iraruta wira atia nigetha gavana riu watakire wira mushara wa tu mararogota ku senate tondu magirirwo o makarora gavana araruta wira atia makathie kou okorwo ni Kiambu kana Murang'a kana Kakamega kana county icio 47 ukaigua ni mathie kurora kana senator besha iria maramuteteire aneo nicio ararutira wira to riu nao ma MP magirwo ni kurora thirikari iraruta wira atia onoko ni thirikari iria nene haru onoko tibe yaku ya CDF okorwo ndirathondekerwo rami juja na ndiacokia ngatho he turami turekirwo tunini hau no tukiheo bia cia rami mundu ucio waheo contract no mundu ucio waheo contract arakana mbeca cigana mbeca icio ni arakanjira uria kwagiriire okorwo ndarakanjira uria kwagiriire ri ndumire uthie tureherwo mundu ungi urahota kurora bara tondu imwe irathie igakwo igaikara kahinda karaihu nduramuona ona ndui contract uyu no riu na waya niguo magirwo kuingira mashinani tona nikuo kwina mbeca iria nyingi counties nigetha marore no riu gwita andu me Nairobi ri ni ona kone ni katiba ino ingimivunja mara moja senators maikare wa county governor akorwo niwe chairman senator niwe secretary women rep niwe treasurer ikrai ko kianda maikare county ka uko chini tondu wira mararuta haha ni wanyu ni uriu mareka thaici ni nyumwagirwo no ko mugiko committee itu ya agriculture na ya trade shina joint committee
na uhoro ucio ningĩ ũrarĩ na implementation committee na no tũrarĩhwo ma allowance Rĩu to mũthĩ mekũrĩhwo kĩ acio rĩu aya rĩu ti allowance makĩrĩhagwo nĩ cigana marĩhagwo rĩu mũndũ ndekũrĩhwa ngiri inyanya ndagĩka icio ĩni angĩrĩ allowance na angĩmokire macaina moimu ĩni rĩu koguo ona president nĩ agĩrĩirwo arore erĩ andũ aya megwĩtwo senators tigai gũcoka gwĩta andũ reke nyongerere nĩ metagwo nĩ national government koguo no uge CS marahanyũka senate no kũu kwĩna thayũ ndũĩ nĩ andũ anini na kamĩtĩ yao ĩna andũ anini koguo no hote kũmahanda no mbunge nĩ akũmahanda rĩu ndũĩ ũtukũ nĩ ũkaga reke nyongerere mwezi mwe uga atĩrĩrĩ na no wega nyongerere tuge atĩrĩrĩ njoerere harĩa ngwĩrire atĩrĩrĩ we na Njenga mũgĩkaya atĩ riboti icio cioywo ciahingwo ciaigwo bairo-inĩ cietereire cikagĩa rũkũngũ inyuĩ no mũkayo wanyu nĩ mũkayo wa mũkua tũhũ tondũ nĩ wendo wanyu kũrĩ mũingĩ wa Ngai na wendirwo wendo mũnene ndũkaga atĩa ndũkinyaga wendo mũnene wendirwo ndũkinyaga inyuĩ nĩ wendo wanyu ũramũrĩa kũrĩ mũingĩ no riboti ici mona igĩthondekwo rĩ tarĩu agriculture na nĩ wega mũno ndakena ningĩ ingĩokĩra thiĩ nyumĩre mũrango ũrĩa wĩ harĩa korwo nĩ ndakuonete ũikaire thĩ kamĩtĩ icio cia agriculture icio na trade icio ciroigire cukari no maĩ ũrarĩ naguo citongoretio nĩ MP nĩ rũranyona kamĩtĩ-inĩ rĩu nĩkĩo ndaiga nĩ ndakena atĩ ndwarĩ ho allowance nĩ ikare korwo warĩ ho tũgwĩte gũkũ coke ume ndaiga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa integrity ya Kimuri rĩ na nĩkĩo ĩkaine ũguo rĩ hangĩũka mũndũ reke ngwĩre hangĩũka mũndũ wanarĩithia mũingĩ wa Ngai igunyũ na gĩko aikare haha niĩ nĩ ngokĩra na nyume Njenga nĩ twaiguana nĩguo tondũ rĩrĩ na inyuĩ mũtingĩta mĩkora nĩguo ndĩrenda kuga as a man of integrity rĩ tũtirete no nĩ Njenga nĩ gandire kendre I'm not threatening nĩguo kuga atĩrĩrĩ tũrongerera kamĩtĩ ya agriculture na trade maũndũ marĩa ĩratũheire riboti icio rĩ ithe matiroigire nĩ maruta preliminary report maracoka marĩka na nginya speaker aramĩrega speaker aramĩrabish ĩko ndangĩrĩho rĩu nona tũngĩraigua thoni ta Nderitũ Njenga tondũ naikara haha tũkaria cukari ngugaga atĩrĩrĩ aya maretwo haha Senate na magathiĩ National Assembly makenaga makiuma ngoro ciao cikorwo icokete heartbeat ĩrĩa nomo tondũ mathiaga sanitization gwĩtheria ũguo no ngwenda kuga kiugo gĩa gĩthũngũ mathiaga gwĩtheria meherie burden kwĩ mũingĩ tondũ mũingĩ nĩ ũragũrũka mũingĩ nĩ ũramatũkũya mũingĩ nĩ ũrarĩra mũingĩ nĩ ũracaya mũingĩ no kugĩrĩria mũingĩ no gũkaĩra Ngai wao akoima na thome ũrĩkũ oke amateithie rĩu rĩ mũingĩ twana explode rĩ hakagĩa na andũ maretwo Senate committee parliamentary committee andũ acio tũrakaĩra baying for their blood magathiĩ mbere ya committee icio angĩ magathekio makĩgucagio ũguo makĩragwo ngota bwana siugote siuleta mahag akikuja na nimekora rĩu rĩ na ithuĩ tondũ twathurire andũ aya tũkĩmatũma tũnyũmba twa thaa rĩ ĩtũrĩa twĩ harĩa parliament rĩu acio nĩo twĩhokete tũkoiga acio nĩ njamba citũ rekei mathiĩ matũrũĩrĩre twaigua mũndũ nĩ agũthiĩ mbere yao tũgakena matũkũya maitũ makahorera makahũa ta ndogo mũkie ndũrĩkie no na atũrĩkia ũrĩa ĩhoraga ũguo ũkona twĩkora nĩ twakira no makinya kũrĩa rĩ mathiĩ gwĩtheria wachana mũingĩ wa gathagu nĩ gũte wachana na wao kabisa inyuĩ rĩa ikire mũrarĩa cirothire nikio igwa report ara nĩ mekũringa kĩndũ mekũrĩa mũno ngĩona harĩa ndĩrĩra tũcire ngĩgũria kiugo kĩa mũgũnda ũyũ wĩtagwo Roraka rĩ na twanauga haha rĩ Roraka farm Roraka land ithe ndwarĩ wa thukuru ũgũrĩga thirikari yagũrĩ mũgũnda wa thirikari ikĩgũrĩra thirikari ĩtoĩ thirikari mũgũnda ũcio rĩ na ndathaitha andũ tigai don't lose sleep over that land tigai gũte toro nĩ ũndũ wa mũgũnda wa Roraka heheto watwĩra tũtige gũte toro nĩ ũndũ wa birioni 1.5 tondũ rĩrĩ ithuĩ tũkũgamba tũtemata tũre mĩmero tũgĩe Ngai no arĩirĩ no maretana arĩirĩ no matũmĩte kande ĩretwo Mbũrũ mũthuri ũcio ĩretwo Mbũrũ rĩ arĩirĩ nĩ aramamenyera nĩ ambire kũmagweta arathekire ta ndaa ĩrĩa yakahukire Inooro ona mũkĩmũmakia tondũ nĩ aramenya aya maranjorota rĩ no merotete na ciara ithatũ tondũ nĩ maramenya ũrĩa mekire nĩ marenda kũhũthĩra na nĩ ngũmagweta ũngĩrora ũthamaki ũrĩa twĩnaguo thaa ici rĩ ũhoro wĩgiĩ macikando ma marathiĩ rĩ na nĩ ngwega njuge haha
thirikari itu ni Jubilee to ni twathurire that's iyo no thirikari irathana no toge kuga itu niguo reke tuge thirikari irathana ni nyuma na thina ni uguo nikio ndona ndona murera wambia guka thithi ndacenjia thirikari irathana ni ya Jubilee itongoretio ni His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta, deputized by His Excellency the Deputy President William Samoei Ruto. Andu aria mathiururukiirie andu acieri itondu eri ni kwamba kumeheria ni akenjeheria criminal liability kurio andu aria mamathiururukiirie eri ni thina witu na ni ho hafuthiire miri nginya waitimo gabutha, and both because of their camps are equally guilty of the graft in Kenya. Aterereza. But who access power? Who access power? Itondu riri you exonerate them. Andu aria capacity ya gwika maundu macio ri ni andu mahota ku access power tondu no ina power on their niyo mena power and dinama exonerate igirigo tine ndingiruta wira wao ni kwetera igatiriri for the sake of this discussion ni undu ore turaria ha tureta turi ana ri reke nyambe njeherie Uhuru Kenyatta na Ruto njuge atiriri kambe ciao thuthi na memenyi iria irakaria bururi na kuhura mataiki meragia mutigethwo kuraihu citigethwo kuraihu na ndirakwirire uguo raiga ndirakumakia ona kugikinya ati mahinde makwa makono kari kenjuga wega niguo ndigae mikora igatagati ka andu acio na nio maragucania kiririre kia gucagia gucia bore kia gucia nani riu wanjiko nake agatura ugaga ni mugutarura no kirire kiragucanirie iguru ria wanjiko akionaga ni mugutarura no ni maramenya marathe uguo mega ndono ararira we ndugucie we utemeke rata marugana rugamira hau ndero tuikirie mweshimwa tugicoka ri ni tukurikira uhoro-ini muno nyingi no tugucoka turore miario ya mundu gwitwo His Excellency President Uhuru Kenyatta uria araugire ati gutire riu project ingi cigwikwo thiini wa bururi uyu gutire project ingi onemwe ekwanjirio thiini wa bururi uyu nginya iria cieho ciambaireke tukoria atiriri no miario tu kana ni gukuhoteka turi o hau ri nake Deputy President arokera arauga no nginagia wabici ya president itio atithi turauga ni tukumwira no uraugire reke tuikirie tabarira ya Kimuri tukirora undu wigie utongoria wa bururi na tukorania atiriri bururi wiha reke tuikirie